Na mũno andũ aya tumĩte na gũkũ mũrima rĩ, kĩũndũ kĩu gĩtũ affectaga mũndũ acenjia rĩu kuma lugha ya mama. Ũgatiuna. You see, ĩyo ya ndĩraria ũhoro wayo rĩ, nĩ ĩrĩa ya kuonania nĩ waihũrĩrĩrwo. Rĩu if you are in the realm, rĩu ũcenjia r ĩgatuĩka l. Na ndĩrahoya rũrũmũkĩrio rũrũmũkia ngoro yakwa ũnjarahũre na ũndore na ritho rĩa tha. Rũgongo, if you don't go that direction, people will not think you are spiritual. Nĩmekuona bado ndũihũrĩrĩirwo. Ndũihũrĩrĩirwo we. Angĩkorwo ndũbuaga ngoro yakwa. There's a difference between ngoro yakwa and ngoro. Ngoro yake kaigua kũmũrĩrĩra. Nĩanjaramĩirie mĩaka. Ngaikara njothereirie kabilo. Gagĩthima ũrũngarũ. Wa ngoro cia arĩa atheru. Tondũ roho akirie kwambata. Na kairigo rĩrwo rũirigo. Hwaĩ-inĩ mwega mwĩrĩ mũhĩrĩga hĩrĩgũri wa hĩrĩga iria irũgamagia irathimo nĩ anjereire ngagĩa visitation ngakĩigua kũmũtolera ngakiuga tondũ nĩ anduangĩire mĩnyororo. Rĩtana rĩrĩa ndĩrĩo narĩo no kũgathana kũraya mawĩko ma gatũrũme. Gatũrũme. No, they will say that, that way you are communicating that you're in the spirit, you're in the realm. Yes. Nĩ ũndũ wa ndacia itũũra rĩrĩ ndirĩrĩga. Ĩrarehirwo nĩ mahoya maya mathagathagetwo. Nĩ atungatĩri aya a Mwathani. You have to put it. Yes. Niĩ ndinoka haha kũgoca mũndũ wothe, ndinoka kũgoca Raila, ndinoka kũgoca Rigathĩ kana Ruto. Ndĩraria cia politician, ndĩraria cia muoyo ũrĩa ũtũragia mũndũ. But it sounds nice and melodic. Ndirikania ũmũthĩ rũcinĩ rĩ, ĩndĩ arahũka gatonye na bazu mauma na gavana anatembea. Yes. Na kidogo msamiati uli Gatonye aririe gĩthweri gĩathira mwĩrĩ. Ũthigetia kuga ta rĩu mheshimiwa tukiangalia. But you have to give it up. Kiswahili ni ngumu kuliko Kizungu. No gĩthweri ti kĩhũthũ. Ni kigumu kuliko Kiingereza. Ta rĩu ũngĩũria mũndũ what is the future? What is in the future? Nini Kiswahili you say? Ni mustakabali upi uko katika maono na lengo na maudhui ya uongozi wako? Kiugo mustakabali kĩngĩgagũka hakiri-inĩ rĩ. Kuna malengo na maazimio ya mwaka wa 2030. Makadirio hayo, je, serikali imeweza kuwajibika inavyofaa kuhakikisha kwamba yale makadirio yalivyofanywa na wale wataalamu waliokaa chini yameafikiwa? Korwo natharĩ wathiĩte gathiro-inĩ. Kwama kidogo. Mheshimiwa Gavana, nikurudishe kidogo kwa ribaya kwanza ya katiba, wakati vipengele vilivyo sahihishwa na wale wanakamati walivyoketi wakiongozwa na Yash Gai. Sijui unaona vipi vile vipengele vilivyoashiria mambo ambayo yalisemekana kuwa yanakwenda mrama. Unaona yapi hayo? Mahĩtia marĩa ũngĩka nĩ interview Bazenga ũguo. Agĩkwĩra mbere kwanza. You see, Swahili is very technical. Yes. Gĩthweri ti kĩhũthũ ũguo twĩciragia. Ona former president etaga corona jangwa. Andũ a janga. Wa jangwa hii. And it's janga. Yes. Even former president Emilio. Swahili used to give him a run for his money. Huyo sasa ni mtu hakuna, ni mundu hatari. Ni binadamu gani hiyo? Ni mundu wa muthemba. Ateti atĩtĩkĩrĩtie kwaria gĩthweri sanifu no akuma coast. Yes. Na gũtuĩka WSR nĩ ageragia mũno. We nĩ ageragia. No nake rĩ, he stays very safe by not employing heavy words. Gĩthweri kĩrĩa kĩaragio nĩ kĩa PLO Lumumba. He talks very good Swahili. Rĩu nake scholarly. Yeah, no, he's scholarly. It's his line. He's an orator of recent times. Rĩu gũthiĩ kwĩra rũgongo nĩ maragia gĩthũngũ wega, no gĩthwaĩri kinakuaga kidogo. Actually, gĩthweri kĩrĩa tũngĩta lugha ya taifa gũkũ rĩ. Yes. Especially in the world of politics. Yes. It's not actually Swahili. Yes. It's a mixture. It's a mixture. Tondũ ateti aingĩ a rũgongo gĩthweri kĩrĩa moĩ ciugo cianjagia kũrĩra harĩa maugaga rĩrĩ. Mheshimiwa Rais, hawa wako nyuma yako na tungependa tuseme kwa sababu ni vizuri, sivyo? Rĩu mũteti handũ ataraheana thirĩti rĩ. Yes. No gĩkũmũikarĩra. No, Kiswahili is very technical. Ona kaba gĩthũngũ. Sasa yare umeyaona humu na andũ aitũ nĩ tũraiguana. He takes a break. He takes a breather. Tũrĩ amwe. Nĩ mwakenio nĩ mũnene gũka. Oniai mũtongoria ũguo na moko. Mheshimiwa Rais, watu hawa wamefurahi. Na hata wewe umejionea. Na wamekuomba kwa kukua wandogo sana. Kwenyia. Uangalilie daraja inatukura kichwa. Ikaandika mwetie daraja. Mwetie. Ni mwetie daraja. Mwetie nyamu. Umesikia rais. Wamesema hiyo daraja ambayo inashikanisha chui. Chui mgani? Chui na Iego. Alafu ukiwaongezea kalami hapo. Na Mheshimiwa Rais, pia tuko na chinda ya mienendo, tunaenda kutafuta maji. Maji ile iko karibu hapa ni ile iliyekuwa ni Mwechegi na ilifika nalo. Kwa hiyo sasa, kwa vile utasaidiwa, Nĩmwĩtĩrie maĩ andũ aitũ. Nĩmwĩtĩrie maĩ. Etia rĩngĩ. Twĩtie itangi. Ona mĩberethi. Kuko na ile ilitombolewa, kuna wengine constituency hii iko mbele yetu walitombolewa ya Kalemenu. Matũrĩirwo. Na mfereji hiyo rais, ukipindua kichwa imepita hiyo rami, unaona kule karibu na Maligoine. Kwa hiyo tunajua unatupenda na unatufikiria mazuri, Kula sote hapa ni sako. Na sisi tuseme ikifika wakati huo kipande zetu tutaweka kipande zetu tutalala naso ikala muzikalala na ibande. Bas. Oh, if you want to give a Ruongo politician a bad day in office, make him speak Swahili. Maana excuse. Mutaniruhusu Kiswahili yangu. Sio shema. Sio kama ile Balala ameongea. Na Joho. Na Joho, manake hao ni watu wa maabara. Kwa hiyo ninataka kusema nini? Kama nataka kusema Rais mpendwa wetu Ruto mahali hapa pako na miinuko na mianguko. Wakati kumenyesha sana huwa tuna changamoto ya mtelezo. Bara gutendera kana nĩ atĩa andũ aitũ? Negua. Gĩtiguo. Ĩmwĩre kana ndikamwĩre? Mwĩre biũ. Iko mahali kuna gulai. Hapo ndio shida hutokea. Mangu High School. Oh, Mangu High School. Oh, yes. They were trending yesterday. It's a prestigious school with a serious track record and a very credible heavy alumni. Yes. Nĩ ngũthoma handũ nĩ marakũngũĩra mĩaka 100. 100 years of excellence. Centenary celebrations in Mangu well in. Nĩ institution nayo ĩkoretwo ĩna a lot of impact to this great nation. Na tũgĩthoma kwanja twĩ rũgongo rĩ. Yes. It's one of the institutions twatũraga twĩriragĩria. Ona harĩa ha selection ya thukuru rĩ, mũndũ anjagia na Mangu. Yes. Ũgĩcagũra cukuru cia national. Actually Mangu ĩngĩoire andũ arĩa othe mamĩcagũraga rĩ. I don't know what they would put those two students. Yes. Ona niĩ ngũngĩiganĩire. It is just by the hype. Ndĩrona wacagũra Mangu rĩ. Tondũ rĩingĩ itũ tũtietirwo Mangu rĩ. Ũgĩthiĩ gũthoma rũgongo rĩ. Nĩ wamĩcuka ũkona, ĩyo. Ya. Ũgacoka ũkaririkana kĩrĩa wagĩire. Yes. Ũkaririkana nĩ wahutirie thĩ kidogo. Nĩ wathiĩ na rimu kĩ results. Ũgakĩmenya ti Mangu mendire kwaga gũgwĩta. Nĩ magithi ciaku. Yes. Wonaga Mangu. Ũgacoka ũkona Broadways karibu Thika ukamenya nĩ mauma na kĩ. Because Mangu is still a very prestigious institution. Very. And very. They have an aviation department. And of course the spectacle over the weekend nĩ maraneirwo kĩndũ gĩtagwo a Boeing 737. Nĩ maraheirwo Boeing ĩhurũkĩtio wĩra nĩ kambuni ya Kenya Airways. Yes. Of course for training purposes. It is still in working condition. Ĩrawĩka rĩu ndege nĩ ĩkinyaga handũ flight hours what have you. But for training purposes, that is a mega milestone. And I understand ndege ĩyo yombũkagio nĩ Captain Karauri. Oh, yes. MP wa Kasarani. Oh, Captain Karauri. Yes, he Oh, yes, flew he's a, that plane. Oh, wonderful. I didn't know that. And he's an alumni of Mangu High High School. Oh, wow. So now that is the alumni of Mang. They bring the school a Boeing 737 700. Oh yes. Wewe alumni kule ulisomea utapeleka nini? Mĩaraho mĩega wahota gũkorwo ndũkĩhota gũtwara ndege. Mĩaraho mĩega ĩna maũndũ hihi gatarĩ manene no kau kanini wĩnako nĩkĩ ũcoketie na kũrĩa wathomeire. No tũmaheire talk. Encouragement. You see, for some of us who went to polling station schools, we are wowed. We are very wowed. One is unfathomable for some of us schools kũheo kĩheo ta gĩkĩ tondũ rĩrĩ ona ta rĩu gwitũ Iego ndĩngĩyuna harĩa wa nduhu. You see, one, go transport nyamũ ĩyo rĩ. Yes, the The logistics. logistics is quite something. Yes. Ona ndirona harĩa wa nduhu rĩ nĩ hekona hakuhĩ ndigiri 160. Tiga wa nduhu. Nona Mũrang'a ha maĩ. Yes. Ndĩngĩhũra kona ĩyo. Kwanja roundabout karĩa gaitũ kaigana gĩku nĩko gĩa thaa cia ũcũrũ rĩ. Haiwezi piga hiyo roundabout. No ĩgereirio huhi. Ĩngĩambata araria. Ai. Bana. Ai. And you see, cukuru hakuhĩ citũ ciothe cia rũgongo rĩ, mũrĩmani rĩ, ũkiuma bara they have a very sharp corner. Very sharp. Ona cukuru icio cia gũra mbathi mambaga gũkiria. Ona mabocagwo nginya gũcenjia ngĩti. Yes. Tondũ ũthiaga ũkona kĩbaũ and a 90 degree turn. Macoke mathiĩ meigĩrĩre Scania 61 seater. Yes. Rĩu mũboco gũcenjia ngĩti. You see this plane? Assuming ona mauge matigũkĩmĩrehe na barai. They fly it. It lands where? Cukuru cia rũgongo, if you are to fly a plane. Nyagatũgũ rĩ. Weka X. Kĩhoya rĩ. X. Ũka mũthoni athomeire gwĩtagwo atĩa? Kĩangonyi. Kĩangonyi. Gwĩtagwo atĩa cukuru ĩyo mũthoni? Gũkĩangonyi. Nĩ Kĩangonyi. The time they changed it to St. Felicity, then they reverted back to Kĩangonyi. You see, ona ngoro ikĩenda ũtanahĩra ndege rĩ. Ndirona harĩa ndege ĩyo ĩngĩigwo wa Njohi secondary. Cukuru cia rũgongo njũĩ ĩngĩũmba ndege. Yes. No Njũmbĩ High School. They have a runway. Not a runway, but they have quite a field. The mena warie. Mena warie But wake their wa. field is not even. I know one is on top, the other one is. Makĩhostaga games cia county. No, this is not county games. This is aviation. You see, you have to give it up to the Mangu alumni. Na nĩ maratũ challenge ithuĩ ithuĩ tũcoke cukuru citũ kĩrĩa kĩnini tũngĩmahe twĩke atĩa? Tũmateithĩrĩrie. Tondũ tũti ona tũkĩendaga ona tũgĩkorwo twĩna hinya wa kũgũra ndege rĩ, no twambie tũrenge mĩtĩ yothe. Thukuru wothe ũtũgũtwo. Na ciana ciambe ithiĩ mũciĩ just in case. Ĩrehwo kwĩ holiday ciana ciĩ mũciĩ. Mamĩkore. Because actually a Boeing a 737 tondũ niĩ nĩ gĩkoragwo ndĩ I'm an aviation enthusiast. Nĩ require runway ya at least 2 kilometers. Oh. Atĩ? And I will ask Captain, this former MP of Mathioya. Mheshimiwa wa Mbogo. Yes. Clement. I'll confirm that with him. Nĩ ũrabatara kilomita igĩrĩ. Kilomita igĩrĩ harĩa Iego rĩ wĩ nderi. Ũthiĩte nginya nja wa sub county. Wĩ nderi ũkiunĩrĩra Karũgia. And that is just to fly it. Kilomita igĩrĩ. No, a kilometer to two for take off. Nĩ ndĩramenya ndege ũrĩa yambaga gũ, you know, the take off. Nĩgetha ĩkinye speed ĩyo ĩtagwo V1 so that it can rotate and fly. Nĩ ĩrikwaga handũ haraihu. Yes. Na tũkĩaria ũhoro wa kilomita igĩrĩ hatigakorwo na anything. No, just the runway. Tondũ ndege ta ĩno, the 737 Max rĩ, not Max, this one, ĩkiuga yũmbũke rĩ, ĩkoragwo ĩ speed ya kĩndũ 250 kilometers per hour to 350. So it means nĩ gũthianga. Rĩu nĩ ũrakĩona ũkĩmĩtwara Kangũbiri kana Bishop Sisa Gatimu. Kĩrata mahiga rĩ. Nyakahũra Nyakapesco rĩ, wĩtagwo atĩa kũrĩa Mwaũra mathomeire ndĩ? Mũthithi. Rĩu nĩ ũtana ũngĩũrĩra ngoro ũkĩrongoria cukuru ta Kĩbesco. Kĩbesco nĩma. Kĩgumo bendera. But these feats can only be done in schools like Mangu, Alliance. I think the Kenya High, Alliance. Cukuru ci wariĩ. Tondũ nĩ marĩ ona kĩeheria ũhoro wa runway. Nyamũ ĩyo no ngĩmĩrora nĩ ĩrona ti nyamũ nini. Some institution matirĩ na space ĩngĩbiti kĩndũ that big. Nyamũ ĩyo ũngĩmĩtwara gwitũ Yego Secondary kĩharo rĩ, nĩ andũ mathakagĩre mĩciĩ magoka thukuru. Ũngĩtwara Mr. Kĩigũ ĩyo ũmwĩre mwarimũ ĩno tũige ha, angĩmwĩra no mahothire kĩharo. Tina ũru nĩ tũkũmũhoya mũmĩtue mbia. Tuongerere irathi. Tuongerere mahambara. They have other challenges. We will not be priority down there. Because actually ona kiria gũngĩka rĩ, tondũ nĩ wona harĩa Mangu, probably ona raingĩririo and the locals around there because they're used to seeing some aircrafts around there. They're not bothered. Ũragia andũ mangĩũka akĩihũra kũu na video. Thukuru ĩngĩbocwo gũtenga mũthenya kana mathaa. Wa visiting hours. To allow even villagers. The community. No, no, tuachie tu Mangu na kina Karaoli. Tondũ ithuĩ tũririkanaga thukuru mũndũ akĩenda gwĩtia gĩtĩ gĩa kĩũteti na ũthiaga ũnyitĩte microscope ithatũ. Anyway. Kongole, Mangu High School. Kongole kede kede jamani. At 100. Wow, yes, centenary, I tell you. 100 years of academic excellence and greatness. Well in Mangu High School. Well in the alumni, great thought. So it is up to us. What can we do? Yes. Wameweka bar very high. Yeah, you see, ona gĩkiuga nĩ gũtwara helicopter rĩ, rĩu ũratwara kũu ĩkĩrwo maguta na kĩ? They have other challenges. Yes. But it's a good thought. No, it's very noble. And I'm sure it's going to inspire a whole new generation of aviation experts and the sky tip. Well in KQ, well in Mangu alumni. Kabisa. Kahare rĩ. Nĩ Kahare. Yes. He is threatening to change denominations. Nĩkĩ? Kũrĩa athomaga rĩ, nĩ aneanĩte notithi ya kũmathama. Ameamua kuwatoka. Kũrĩa atungataga. Yes. Nĩkĩ kũrathire nĩgetha athame kanitha? You see what happens rĩ? What happened rather rĩ? Kwao rĩ, no ta gũkũ gwitũ tũraheirwo mũtungatĩri mwerũ. No rĩu kũu kwao nĩ machinani kĩrĩo. Oh, nĩ thĩina thĩini. Nĩ thĩina thĩini. Nĩ ũgũthianga kera. Yes. Nĩ ũgũthiĩ no ũhĩtũke gĩtambuci. Nĩ ũkũingĩranga. Rĩu kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ, tondũ mũcungaji ũyũ mwerũ woka rĩ, is a young man. Ndagĩte mĩgariũrĩre ya mũtokaya. Oh, ehe. Yes. Nĩ ũguo nĩ ndaikarĩte kuma anjia ũtungata. Yes. Ehe. Athuri magaikara thĩ marauga atĩrĩrĩ, tondũ mũtungatĩri nake nĩ mũndũ wa bata mũno harĩ kũnyitithania kanitha rĩ, Irĩrĩ. Mamũhe kĩndũ gĩtagwo hospitality, marendaga kũmũnyita ũgeni, na kũmuonithia kũndũ kũu rĩ, nĩ andũ makoragwo makuĩte ũhoro wa injiri na kĩ Na ũritũ. Na ũritũ. Marakiuga tondũ mũtungatĩri harĩa aumaga nĩ haraihu kidogo rĩ, Irĩrĩ. Kahare rĩ, nĩ karĩ Datsun 120. Why? Ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Nĩ rĩrĩ, ũrakaria gakaranagio kagui, rĩu saruni yako. O saruni ya kagui. Yes. Arakĩrwo rĩu rĩ, wakahare ũngĩ tũngĩkwarĩria rĩ, mũtungatĩri ũyũ mũthenya wa Sunday rĩ, no tũteithagie na kũmũiyĩra, ũkamũrehe gũkũ, na tondũ mũtungatĩri nake nĩ wa maũndũ maingĩ we mũthenya wa kiumia rĩ, Irĩrĩ. Ena ibata rĩa mũndũ tũgũthiĩ gũcerera mũcirika kana kĩ rĩ, ũkamũthiũrũrũkia na ũkamũino. Na ũkamũinũkia. Yes. Ũguo Sunday nĩ tũgũkwandĩka wĩra. Yes. Ngari yaku nĩ tũrĩgwĩkagĩrĩra maguta na tũgacoka tũgaũbara mondo, tondũ nĩ tũĩ ngari yaku ĩkoragwo tegithi, ĩkorwo ĩ tegithi no ĩ customer na na nĩ customer arĩa maigua thoni cia kũmũthama, tondũ mamenyanie nake tene mũno akĩgũra gakari kau. Yes. Rĩu nĩ marũgamĩte nake, a wengine wamemtoka. Yes. Na ngari yake nĩ multi purpose, tondũ rĩrĩa atarĩ na gathitoma a tegithi rĩ, nĩ ĩkuagĩra andũ thara. In short, nĩ ĩrutaga mawĩra ma mũgũnda. Yes. Ndiũĩ kana nĩ wona gakari rũgongo. Ndũmenyaga nĩ gakari nginya ũkahĩtũke, wĩciragia nĩ ga bunda nĩ ũrĩa kagũthĩtwo hĩ. Kana napier grass. Yes, na ndereba acio tũkari tũu rĩ, wamũhĩtũka no mũhaka wĩke na guoko, hĩtũka. No nginya hũthĩre sign nginya cia moko. Yes, tondũ one, gakua mahuti na gũkũ thutha gũtirĩ itawa, ona we ona ũkĩhũ. Ona o gĩthaka kĩrathiĩ. Ona ũkĩhinga. Karigwo kaĩ gũkũ ithaka ithiaga. Yes. Rĩu kare ona rĩmwe akĩgĩra gathitoma ciake rĩ, yamwĩra, "Ah, coreke ngweherie tũnyeki twĩ hau o reke nĩ ngũkuĩire ũrĩa mahũthũ." Hĩ, kidogo. Akoya gĩtambaya. Yes. Akahura. Akahura. Na ngari yake largely ndĩkoragwo ĩ nocturnal. Yes. Ndionaga ũtukũ. Ti mũno, to ngirabu ciao cia maitho cithiĩte ibĩndĩte over the years. Ũguo ndĩrĩ day and night. Na matawa mayo rĩ, nĩ matwaranaga na terrain. He ũndũ ĩngĩhũra marima maho. Mahore. Na ĩngĩhora rĩ, athi marehe na irima rĩngĩ agũthe meke atĩa? Makane. Makane. Rĩu nĩ agũkoretwo agĩbĩri mũtungatĩri. No the other day rĩ, hau nĩho rĩu maranjirie gũ part ways na athuri a kĩama gĩa kanitha. Nĩkĩ? Tondũ he mũcirika nake, tondũ andũ nao nĩ makĩendaga mĩaramano rĩ, Irĩrĩ. nĩ araigĩrĩire mũciento ũyũ new sep. Yes. Ĩ wa wĩra. Athuri maikara thĩ marauga atĩrĩrĩ, nĩ megũikaria Kahare thĩ, mamwĩre nĩ mekũgarũrĩra hani. Kahare nĩ ũgũtwĩtĩkĩria. Ngari yaku nĩ tũkũmĩcokio wĩra ũrĩa waũkuaga hema na kamero. Na irio hĩndĩ ĩrĩa mũthĩka buoka. Nĩ tũkuga wandani nĩ mũrathime na warie wa kũgĩa mũtokaya nake, tondũ nĩ DQ nĩ tũreciria nĩ gũtũhumbĩra mũtungatĩri witũ riri makĩria. Oroho nake kũmuongerera confidence. Mbere ndaya nĩ ekũgĩa na ngari ĩngĩhingĩka gĩcicio. Tondũ mũno rĩrĩa gwĩkĩra matonyo nĩ tuonaga rũkũngũ ciande nĩyo ti mbica njega ya mchungaji. It's about to go down. Kahara is not going down without a fight. He is not. Kare tiga kũbicana onawe nĩ ũreyonera. Kirĩmwe mwana arũgamana na mũtungatĩri rwere rwa bara ĩmũhoreire. Kũu nĩ kũiya kanitha witũ rwere. Gũcerithĩria surface. Na nĩ ũrakĩmenya wega tũrorete kũheo paroko. Tũtingĩheo Paris. Mũtungatĩri akĩonekana karĩma-inĩ agĩikia ngari. Tũkuoneka tũtikinyanĩirie ũhoti wa Rĩu nĩgetha tuone Paris no mũhaka no mũhaka merũhĩrie mũtungatĩri wao riri. Arĩa augĩte ona matangatho mau ndegũcoka kũmathoma. Ma matangatho. He has too much roles in the church. Mũranjorire ũguo mũranjaga. Ngari ĩno athuri aya ciana cianyu imwe iciarĩirwo ngari-inĩ ĩrĩkũ? Ĩno na heritage ya itũra. Handũ ha mũmĩtĩe enda njerũ aya. Mwamĩaga tondũ nĩ mwona njerũ. Mũcungaji nĩ arĩa mũrehera maũndũ mau ma gũteta. Kana nĩ inyuĩ mũraigĩrĩra? Kaharĩ ona nĩ tuonaga nĩkuo tũtarĩ wiki mũnene. Kaharĩ mũtungatĩri ndarĩ hĩndĩ angĩũka gũgũcuka maũndũ mau tondũ ndakĩrĩ otherwise. Ona hĩndĩ ĩrĩa ngari yaku ĩgũthiriba ĩgĩkomera rũgĩka-rĩ, mũcungaji akĩririe ngundi ya tĩri. Nĩ gĩkanyuĩrĩire mũcungaji ũcio. Mwonirwo inyuerĩ mwaumĩra ndirica ya mũrango wa ndereba ũregete kũhingũka, ti mbica njega harĩ paroko. Nĩ ũndũ ũcio wendekana ndwendekana nĩ tũgũkũrũgamia wĩra ũcio. Ũcoke mĩgũnda-inĩ. Acoke courier services. Kahare, the contract was discontinued. Yes, unceremoniously. Na nĩ aragũthagwo mau ma mondo na gĩkĩngĩ kĩa irũri. Oh, nĩ aragĩikaraga wega Sunday. Yes. Ekĩrĩrwo irũri rĩa gĩkĩngĩ. Yes. Na agũthwo matano ma mũhuko. Yes. Ĩĩ. Kũu nĩ ta kũmweheria gũthiaga fest rĩ. Na nĩ cai wa fest rĩ ndũkoragwo tiani-inĩ. Cai wa fest rĩ nĩ ũrĩ thamosi na mũndũ nĩ ekagĩrĩra cukari. Na nĩ ũmatagĩria iria. Wa harĩa nja ũkaga wĩ mũtukanie. Wĩ gatũngi-inĩ. Na mĩgate ya harĩa nja nĩ ĩtinagio tura ya ngo. Kũu nĩ ta kweheria kahare thirikari-inĩ. Yes. Nĩkĩo arauga nĩ egũthama caci. Ona gũkorwo nĩ gũkomborithia ngari no ngomborithia 6,000 mũthenya ro karĩ noa. Ciarĩirio nĩ athuri ũguo. Ĩĩ. No ngoro yake nĩ nditũ. Ndĩngĩhũtha. Ĩbatiĩ ĩritũhe. Mũrogo. Koguo etagwo Faustino. Ĩĩ. Ah, noguo mamwĩtaga Faustino. Ehe. Eh, etagwo Faustino mũrĩmi. Yes. Ĩĩ. Na rĩtwa rĩu Faustino mũndũ ũngĩ wĩrĩtwo ta rĩu nĩ mũini ũrĩa wa kũrĩa Tanganyika. Ĩĩ. Munishi. Munishi ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Faustino rĩ Ehe. nĩ araigua he siasa mũka arahũthĩrire gwĩtongia. Ai mũkahũraga siasa. Eh, we ndahũraga siasa pase. Ĩĩ. No nĩ arĩa waigua, you know there are some women who are mekayũ na nĩ maragia maũndũ ma ũteti. Ĩĩ. Yes. Ehe. Arĩa maugaga mwecimiwa twĩ haha. Ĩĩ. Warikara arĩa maragia ĩndĩ mbogo yaragia handũ. Makiuga niĩ ndĩ mũndũ ũgũrĩte nginya ndege ndũkĩiganwo nĩ ndege na niĩ ndiya mbeca cia andũ no ũiyaga. Na niĩ ndĩ ndagũrire ndege ndĩ mwanake mũnini ndũkĩiganwo nĩ ndege. Rĩu mũka wa Faustino rĩ Ĩĩ. nĩ activist acio a rũgongo. Ĩĩ. Hey, you know sometimes they understand at a very rural level Ĩĩ. how how politics works. Ĩĩ. Yes. Nĩ ma. Ĩĩ. Ehe. Rĩu Faustino thĩna ũrĩa naguo rĩ Ĩĩ. Mũtumia wake nĩ arega gũkũnjũrĩrwo kĩgĩna kĩega nĩ ngũbana wa kũu kwao. Ehe. Yes. Governor acerete kana? Ĩĩ acerete. Arakiuga rĩu andũ maheo mweke Ĩĩ. tondũ rĩu akĩrũgamĩte igũrũ wa ngari. Ehe. Rĩ, he ũndũ mũndũ arũragia Ĩĩ. mheshimiwa akamenya no araidi na Araidi nake. Ũrĩa wonaga Magufuli akiuga wacha huyo mama aeleze kero zake, mpe maiki, mpe aeleze mama ni nini. Yes. Akaitũrũra mathĩna make. Yes. Ĩĩ. Governor rĩ Ehe. arakĩona rĩu mũka wa Faustino anĩrĩra arĩ kiraũndi-inĩ Ĩĩ. Mheshimiwa twĩna mathĩna maingĩ mũno tũthikĩrĩrie ũi. Ũi ma ndũgathiĩ ũtaete andũ ngwĩre maũndũ marĩa ndĩrahĩtũkĩra mũnene. Ĩĩ. Akiuga ehe ehe Ehe. mũtumia ũcio nĩ arehwo o haha Ĩĩ. ũkwa mwambatie hau ngari-inĩ arĩrie ho tiga kũrĩra maitũ tiga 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 kũrĩra ehe tarĩria Ĩĩ. Mheshimiwa niĩ mathĩna marĩa ndĩnamo kũndũ gũkũ ti manini. Ehe. Ndĩna airĩtu akwa atatũ mandigĩire ciana nĩcio ndĩrarera. Ehe. Ndĩna maũndũ ma nginya mũrimũ wa mũthuri wakwa nĩ arwaririo nĩ njohi no nĩ arorete igũrũ. Ehe. No na mũno kĩrĩa gĩatũmire rore nĩ arĩkirie gũtuthwo nĩ bunda. Rĩu no niĩ ndĩmũtwaraga kũrĩa kwa mũbĩa o Saturday. Nĩ ngĩtagio 4,000 o wiki. Ĩĩ. Mheshimiwa aramũthikĩrĩria Ehe. akiuga maitũ ũyũ nĩ tũkũrũgama nake Ĩĩ. nĩ aheana mathĩna make Ĩĩ. na mũndũ eyarĩtie ithe ti wega Ĩĩ. tũmũteithie kana tũtikamũteithie andũ a gũkũ Nĩ mũteithie. tũmũteithie kana tũtikamũteithie Mũteithie gavana. na githĩ mũtiathurire ndeithagie na ndũgamane na andũ ta aya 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 Jeni nengera kĩrĩa hau we Ĩĩ. Ĩĩ, rehe icoya Ĩĩ. rehe icoya Ehe. ici nĩ 100,000 atumia rĩ No ngebi. Mũndũ nowe. Ĩĩ. nĩ cia ngabana nĩ ihurĩirwo njĩra aramũkũnjĩra 100,000 rĩrĩ Rĩnyitanu. Ĩĩ. Ehe. Arauga mũtumia ũcio ekũ OCS nĩ ngwenda atwarwo nginya o harĩa arĩkinyia mbeca icio Ĩĩ. ndagatunyĩrwo kũndũ kũrĩkũ Gũkũ andũ. gũkũ no ngamũtunyanaga Aca. nĩ mũtunyanaga cia mũtumia ũcio nĩ igũkinya Ĩĩ. rĩu Faustino rĩ Ehe. ena cai Ena cai. Ĩĩ. Faustino akinyĩrwo nĩ ũhoro ũcio rĩ Ehe. Nĩ athuretenete ku open the Pandora's box. Nĩkĩ? One, Ehe. arauga mbeca icio ũguo ihana ciĩrĩ a njomo hatarĩ kweherio ciringi aneo kĩ pepte Aunĩrwo nuthu. Chwani. Nĩkĩ? Mũkarauga karothwa weri. Nĩ ũrarĩ kwanĩrĩra gavana e hau. Ũrarĩ kũ? Yes. Mũthuri ti Faustino augĩte atĩrĩrĩ, mbere ndaya matirĩ mwana wa mũirĩtu. Augĩte nĩ aretha kũrũria TV, auge matirĩ mwana wa mũirĩtu. Nĩ ihĩĩ ithatũ na ikoragwo gĩthumo wĩ wĩra. Yes, araraka tondũ ithũkũma rĩamũka kĩrarĩ gĩcambio gĩa gĩake. Ĩĩ. Mũka ũyũ wakwa araugire niĩ nĩ ndarwaririo nĩ njohi, nĩ ngĩnyuaga no ndirĩ handũ. Nĩ ngwenda ngobana amenye atĩ thaa icio araiguire nĩ tha cia maigĩrĩra na maheni. Nĩ wara arakururĩirio. Aracecirwo ciaca. Ndĩ mwaka wa 24 itarangĩte thibitarĩ. Na kũratuĩkire athiaga o Saturday kwa mũbĩa. Atuĩkire athiaga o Saturday na procedure ĩrĩa yekagwo ĩrĩ ya ngũ ici inya. Ũkamwĩra atĩrĩrĩ, wara wakwa tiguo kũrĩ ũkũrĩra. Onawe moka-rĩ, umagĩra ũgathondeka rũga rũgano no getia kamero. Andũ aya ũtangĩkĩra nginĩia na ngotoko ta icio matiumaga kĩ kĩndũ. Wambe ũririkane tũtirĩ hĩndĩ ya kombeini. Aya araragĩria Faustino rĩ, arauga nginya mũthuri nĩ anyitĩtwo nĩ COVID. Anagwa rũĩ. Mũtumia arathũkũmire nake. Na maigĩrĩra ma mũrũme. Ĩndĩ akĩbatiĩ kwenyũrĩrwo kĩndũ. Niĩ ndiretha ngũbana. Ndĩmwĩra ndĩ mũgima, ndirĩ handũ, gũtirĩ thibitarĩ ndokagio. Na ithuĩ tũtirĩ ciana cia airĩtu. Gũtirĩ ai ciana atigĩirwo. No, he's not happy. Mũkaramwĩra atĩrĩrĩ, irio cia nda ndũrĩhũtaga. Na nĩngũcoka ngũgũre kĩrĩti kĩmwe gĩa kĩ kĩa mbara ũcio. Ũiganĩre. Ndigũcamba njohi. Ona rĩrĩa rĩngĩ tiwe ũngũragĩra. Angĩkorwo maheni makwa nĩmo warĩa namo rĩ, ngwenda yaku ĩno ĩtano. Tunane. Na ndirarĩrĩria aitha njethe ngũbana ũcio kana njethe andũ a mohoro, na no ndĩtware njanjo. Njuge ndĩna koni nyũmba. Njuge mũndũ ũrĩa ndĩ nake nyũmba rĩ nĩ macina rĩ mamuruki ĩyo na ũkwenanio na ũtegũbucia ritho na ũkarĩra, ndĩraigua ũrarĩrĩte. Ũkagirĩka. Ũkĩraga ngobana wĩ mwana wa ndigwa, mũndũ wa mĩaka mũrũrorete ĩtano. Faustino is not happy. He is saying, "No, it is my narrative that was used. You are going to pay my name." Gũthũkia rĩtwa rĩakwa. No nginya ũndĩhe. Kwanja kwĩ andũ rĩu maramũrũria makauga atĩrĩrĩ, Akĩaria rĩ, mũkaguo rĩ, araugire nginya wĩ kĩriganĩro ti nĩ ũtete matarania. Nĩ arakĩnokoreirie mũtumia. Augire ona ndũkũranaga mũthenya na ũtukũ, atĩ nĩ ugaga thaa 6 cia mũthenya wa thitoro. Faustino arauga no. I have to be compensated. You brought my name. Nake mũtumia aramwĩra atunge script yake. Ndamuonokirie gĩthũrai akĩrĩa nyeki, anathiĩrwo nginya ũũ mwecimiwa. No, he's feeling his image has been tainted to woo money, to woo donor aid. Ah, Faustino ndagakĩmake. Nĩ mũkenu ndarĩire nyeki ko niĩ. Ciĩ gwake itirĩ ũkabi. Mũtumia augire, Mũthuri wakwa kuma anyitana na aikia na kuma na gũkũ ikamba nĩ athiũrũrĩrirwo na niĩ ndĩmũthambagia ngavana arĩ a nyeki gĩthũrai ngĩtĩrwo we. Aya, tondũ matũraine na mũka mĩaka ĩyo yothe rĩ, nĩ hĩndĩ rĩu aramũmenya. Nĩ aramenya mũka nĩ mũthaki wa mĩthako ya ngerekano. Arauga we arĩkirio nĩkĩ? Nĩ 50 aunĩrwo nuthu. Yes. Ahorere ngoro. Ĩthaka.